Nĩ thaa mũgwanja cia mĩaraho nĩ ihinda rĩa mohoro Gitau rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri tũrĩ na Wangũi wa Mwangi arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko tũingĩre thĩinĩ wa mohoro. Moimĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE makarekererio mbere ya mambura ma thigũkũ ya Christmas mweri ũkĩte. Ũũ nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yarekereirio nĩ Ministry ya Gĩthomo kũgerera mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo Belio Kipsang o haugĩte namo moimĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE makarekererio mbere ya Januari mwaka ũkĩte rĩrĩ kĩgeranio gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũrĩka kiumia gĩkĩ. Rĩrĩ kĩgeranio gĩa KCSE gĩtanyĩtwo kũrĩka mũthia wa kiumia gĩkĩ, Ministry ya Gĩthomo yugĩte maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ makarekererio mbere ya Januari mwaka ũkĩte, na arutwo arĩa merĩga gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE makĩrĩrwo makamũkĩra maumĩrĩra mao mbere ya mambura ma thigũkũ ya Christmas mweri-inĩ wa Dithemba. Bado tunaendelea marking and preparing, lakini vile tulisema watoto wetu watajua mashule yenye wataenda kabla waende for Christmas. They know the places they have been placed in good time so that they can prepare. The parents can prepare in school fees and all the other things. And even these ones we shall, as soon as we finish, we shall quickly move into the next level to start marking these examinations so that we prepare our children for the future. We don't want to leave them for a long time in anxiety. Akiaria hĩndĩ ya kũhingũra kontina cia kĩgeranio gĩa KCSE mwena wa Msambweni, kaunti-inĩ ya Kwale, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Gĩthomo Belio Kipsang augĩte ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa abithaa wa borithi ũroragirwo mwena wa Siaya arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgitĩra igeranio no ũratwarithio na mbere. Yesterday we had a challenge. We lost a colleague, a police officer in Siaya. Investigations are on to know exactly the motive, what exactly happened. We also had an incident in Wajir yesterday where a chopper crash landed at the Wajir airport. There were some injuries, but the pilot and the co-pilot were rushed to Nairobi. They are still being attended to. Na kuona kũrĩa arutani kĩenda meriga gũkuruhanio na ciĩko cia ũici wa igeranio, Kipsang eranĩire ũthuthuria makĩria nĩ ũratwarithio na mbere na ekwĩrwo aya manyitĩkana na mahĩtia nĩ mekwĩrwo makinya ma kĩwatho. Where there will be cases of any challenge, then it will be dealt by law, because the Kenya National Examination Act spells out how to deal with all the cases that arise during examination time. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Muthũi. Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩ arugũrĩtie macini cia kũmithia mbembe iria ikũhũthĩka kaunti-inĩ cia Uasin Gishu na Trans Nzoia. Linturi nĩ agwetete atĩ macini ici nĩ igũkorwo na moguni maingĩ hatarĩ kana kũnyihia mũigana wa mbembe iria ciũraga thutha wa magetha na kana macũngĩrĩrio kũheria thĩna wa wagi wa irio cia kũigana kũrĩ a Kenya. National Cereals and Produce Board has enough money to buy maize from our farmers so that our farmers do not get into any distress just in case they want money. We are here today to deliver the promise that we made, that to reduce post-harvest losses in this country, the government must do more by supporting farmers. And as we sit here, or we stand here today, through the KSAP Crown project, our farmers here have been enabled to have the pneumatic bags. The pneumatic bags will prevent is for storage of dried maize or cereals so that they are not infested with weevils, so that aflatoxin is kept away. And I'm happy that our farmers in this region have taken full advantage of that program, and there is no reason to why any food must go to loss. I am happy that as we stand here today, we are now flagging off dryers, mobile dryers that will get to our farmers' farms, that will get to whichever store that maize is being stored, so that farmers are able to dry their maize into the right moisture content to ensure
there are no losses. The dryers that we flag off today are dryers that have capacity to dry 14 tons in 2 hours. With our farmers here, we are ready again for the subsidized fertilizers. We will distribute the way we did last time. And Wasingishu is a very strategic county. We are a farmer's town. And everything that we do here, we are cognizant that we are the people who will feed this country. And because of that, we want to say thank you very much. The aflatoxin is a challenge here. And we just said in our office that it is good that the farmers should know actually what happens. Because normally, we dry the maize that you are supposed to sell, but you don't dry the maize that you are supposed to consume. So this time round, Bwana CS, it is time you sensitize the community around to know that what we consume also is very important. Chakula tunakula kule nyumbani lazima tuweke dry kama ile ingine tunaweka ya kuuza. Itemini ria kugacirithia mathomo thirikari ya kaunti ya Kiambu ni ongereire kigina kia basari kuri arutwo niguo guteithiriria arutwo gutwarithia mathomo na njira nginyaniru. Kuringana na gavana Kameme wa Matangi, kigina kia basari kiongereirwo nginyagia ciringi milioni 500 na ikugairwo wadi ciothe iria ire kaunti-ini ino ya Kiambu. Akiaria hindi ya uheani wa fomu cia basari mwena wa Kahawa Wendani gicigo-ini kia Ruiru, gavana wa kaunti ya Kiambu Kameme wa Matangi akinyiriria ati gutire murutwo ukwaga mathomo kumana na wagi wa bithi. Ni ya watu wakatuanyaga. Wa Matangi augite thirikari ya kaunti ni hariirie guteithiriria arutwo hamwe na aciari kuria mangikorwo marabatara niguo gutigirira arutwo othe ni magia na mweke wa githomo. Tutige guturia ciana barabara matatu-ini angi makihaicaga boda atioka kugira mbeca iria ciatigarire balance ya bithi na mwana ingatagwo hindi ya kigerio. Hakuna sababu ni kwa nini watoto wetu wasisome. Kigina kia muigana wa ciringi milioni 500 nikio kaunti ya Kiambu ethukiirwo, muigana uria ukuhuthika guteithiriria arutwo aria matari na uhoti muiganu wa kuriha bithi thukuru-ini cia secondary. Iyo iraheanagwo milioni 100 itaninete mwaka ndiramihura maita matatu tuhene milioni 300 kugwo basari ni maita matatu. Tutakuwa tunapeana basari mara 5 zaidi ya vile tulipata ikipeanwa. Kuringana na gavana owadi kwamukira muigana wa ciringi milioni 6 hari mwaka, muigana uria uguteithiriria kuhura njeki na oho kwarahura mathomo kaunti-ini ino. Basari ilikuwa nakuja hapa milioni 1 kwa mwaka na hawa wako naona basari walikuwa napeana kimapendeleo girlfriend. Kuma Januari basari ya gavana ni kuma 5,000 kinya 10,000. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Thirikari ni uretio gukuruhania ciana iria cithomagira icagi-ini cia mataoni matiganite mibango-ini ya githomo niguo gutigirira ona cio cire na mweke wa kuheo motungata ta ciana iria ingi. Ritana riri riikitio ni anyiti itemi sector-ini ya githomo aria moigite ni gukoretwo na mathina maingi icagi-ini ici ta wagi wa mai. Muthenya wa gukungwira ciana thiini wa thi waiyukirio ni ruhonge rwa urumwe wa kimabũrũri rwa UNICEF niguo kuruirira ihoto ciao. Na gukiri uguo anyiti itemi matiganite muthenya wa ira ni maranyitanire hari igeria ria gutigirira ihoto cia ciana itiragararwo, na imwe ya ndumiriri iria cirahunjirio na njira nene ni thirikari kurio kugia na uigananu hari kuheana githomo kuri ciana ciothe. Bũrũri witũ ni ubatie kurora maundu maiganona. Undu wa mbere ciana citu ni irarira iria cie mathukuru maya manini cikauga ni irenda mai matheru, ni irenda uhoro wa afya na ni irenda irio. Ciana iria ingi cikiheo irio, ciana ici cirauma mĩciĩ na thina muingi muno citige gutigirirwo. Koguo waziri witu na nginya rais witu thikiriria kiriro gia ciana ici. Anyiti itemi a githomo maugite watho wa githomo ni ubatie ni gukuruhania arutwo aria othe mathomagira icagi-ini cia tauni. Marita arutwo marabatara kurorwo na njira ya mwanya niguo gutigirira matirahinyiririka kimathomo. Tukoiga thukuru ici cia APBET nigetha cihote guteithika ni ikwenda kuregister ta thukuru iria ingi. Na ni undu woguo ni turoria thiini wa Education Act
thukuru cia ABET ciikirwo tari kategori ya gatatu tondu hena thukuru cia private na hari thukuru cia public ni twenda hage na thukuru cia ABET. Gitumi gya gwikira thukuru cia ABET ni gukorwo atiriri thiini wa matura kwina ciana nyingi iria citahotire kurikia thukuru nundu wa itumi nyingi. Mwena-ini wao arutwo aria marekinyitie guku na maranyitanira igongona-ini ria kuhanda miti mwena wa Afrosayari ni maraikirie ritana ria mwanya makiuga ati angikorwo no nginya mai matheru ma gukinyira arutwo othe nginya icagi-ini ni nginyagia gukorwo na umenyereri wa maria maturigicĩirie. And even as we work hard on protecting the rights of the children, I would like to bring a different aspect that should also capture the attention of all children who are the foundation of the future. It is about environmental conservation. The reason why I have chosen to speak to this subject is because I have come to understand that we all need to appreciate that we do not have any other planet to live, and therefore we have no other choice than to protect it. Matongoretio ni Alice Wanjiru wa ukuru wa miaka 9 uria uhandite miti makiria ma 5,000 ihinda-ini ria miaka 2 augite uigiririki uyu ubatie ni kunyitanirwo ni anini na anene. We want the children's rights to be protected, and we also want the rights of nature to be protected. Handu-ini ya Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gojiri. Thirikari ni yarĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ciana kumana kana ya kũgitĩra ciana kumana na kũhahamwo gwa kĩmwĩrĩ ikĩhũthĩra teknolojĩ ya kĩrĩu. Minister wa ũruti wa wĩra Florence Bore nĩ woheanĩte ũhoro ũyũ akĩaria hĩndĩ ya mũthĩ wa gũkũngũĩra ciana thĩ ng'ima taũni-inĩ ya Thika. Bore augĩte ciana nyingĩ ikoretwo ikĩhahamwo kũhĩtũkĩra njĩra ya ũkinyanĩria. Rĩrĩ ciĩko cia ciana kũhahamwo kĩmwĩrĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka. Thirikari yugĩte nĩ yarĩire mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũhĩtana na ũndũ ũyũ kũrĩa kũhũthĩra njĩra itiganĩte cia ũkinyanĩria. Akĩaria arĩ mwena wa Thika hĩndĩ ya mũthĩ wa gũkũngũĩra ciana, Minister wa ũruti wĩra Florence Bore nĩwe wanĩrĩire ikinya rĩrĩ rĩa thirikari akĩongerera atĩ no gũkoretwo na ũgwati mũnene wa ciana kũrutithio wĩra mũritũ na ũhũ kwendio. The strategy provides for coordinated efforts by government agencies and other stakeholders to address online child sexual exploitation and abuse. Bore augĩte ciana ciothe irĩ na kĩhoto gĩa kũrerwo na gũtungatwo nĩ aciari, gũkũ akiuga ciana iria irĩ na mawathe nĩ ngitĩre kĩwatho kumana na ũhohami o ũndũ ũmwe na kũhũthĩrwo ũru nĩ andũ arĩa aganu kũrĩa heanĩte mũkana wa kwagarara ihoto ici. According to the 2019 National Violence Against the Child Survey report, over 50% of children have faced at least one form of violence in their lives. As children of Kenya are grateful to the government because it has employed sub-county children officers all over the country. Indeed, the climate crisis is a child right crisis affecting the rights of children across all areas of their lives. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Joseph Mutari nĩ orĩtie aciari kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki harĩ ũreri wa ciana. Mũmbunge wa Thika taũni Alice Ng'ang'a agĩkũmithia ciĩko cia ũhahami wa ciana kĩmwĩrĩ akĩoria thirikari gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho arĩa manyitĩkana magĩtabania ciĩko ici. Tafadhali wazazi wa jamhuri hii yetu ya Kenya, tutunze watoto wetu. Wale ambao kazi yao ni kuharasi watoto, mtoto ni mtoto, na atunzwe kulingana na maadili na sheria ya jamhuri ya Kenya. These children, they are innocent. Wewe ambao unatokea kuona ati unataka kudefile huyo mtoto, shame on you. Watoto ni wetu wa kupatiwa na Mwenyezi Mungu. Wacha tuwalinde, we give them an environment that is very conducive for them to thrive and to grow. Atongoria aya marĩtie marĩ mũciĩ-inĩ wa ciana wa watoto wenye nguvu kustawi mwena wa Kilimambogo Thika kũrĩa ona anyiti itemi ũtungata-inĩ wa ciana marekinyĩtie o ũndũ ũmwe na ateteri a ihoto cia ciana. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ nĩorĩtie thirikari nene kuongerera kĩgĩna harĩ waki wa mabarabara kaunti-inĩ ĩno marĩa
makoretwo matiganĩirio. Akĩaria mwena wa thigũkũ Ndia kaunti-inĩ ĩno, Waigũrũ augĩte waki wa barabara ya kilomita 54 ĩrĩa ĩnyitithanĩtie icigo cia Ndia, Mwea na Kirinyaga ya gatagatĩ ĩkoretwo ĩtiganĩirio ihinda rĩa mĩaka 3, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari gũkorwo magĩtangĩka mĩhang'o-inĩ ya ũkui. Ihoya rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto William Ruto erĩgĩte gũcera mwena ũcio. Waki wa barabara ino ya kilomita 54 ĩrĩa nyitithanĩtie matũra ma Ndia, Mwea na Kirinyaga ya gatagatĩ nĩ tabarĩra ĩgũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa Kirinyaga, kuona ĩkoretwo ĩtiganĩirio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3. Na nĩguo kũnina mĩtangĩko ĩno kũrĩ aikari, Waigũrũ nĩorĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto kuongerera kĩgĩna makĩria harĩ waki wa barabara ĩno nĩguo ĩkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra na ihenya, gũkũ akiuga thirikari yake nĩigĩte keheri-inĩ shilingi milioni 200. Kutakuwa na muda wa kitu kinaitwa revised budget hapo February, na ukiangalia sura ya watu wa Kirinyaga unajua wanakupenda. Mimi naomba Your Excellency uongezee tu ifike 500 ndio barabara ishe mara moja baada ya kuongojea miaka 2 kabla barabara haijaisha. Ihinda-inĩ rĩu Waigũrũ akiuga kũrĩ na ũnyihu wa bataraitha thito-inĩ ya irio nyũmũ ya Thagana, na ũguo arĩmi nĩ maratangĩka, na mũthĩ wa ira ihoya rĩa gavana Waigũrũ rĩrakinyanĩra na bataraitha ĩrarehwo thito-inĩ ĩno, kũrĩa rĩu ĩgũkorwo ĩgĩtwarwo thito-inĩ iria ciakĩtwo nĩ thirikari ya kaunti nĩguo ĩkorwo ĩkĩheanwo kũrĩ arĩmi. KPCU nadhani wako na ka shortage kidogo ka fertilizer ya top dressing. Hakuna fertilizer ya top dressing. Rĩu arĩmi a iria kuma mwena wa Gĩcũgũ nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩgunĩka kumana na makinya marĩa megũkorwo magĩtacũkio nĩ thirikari ya kaunti na ĩrĩa nene nĩguo kũgacĩrithia wendia wa iria. Maneno ya maziwa, hiyo ukituangalia tutakuwa tuko sawa, si ndio? Kwa sababu kuna factory kama huko Gĩcũgũ inanunua bei nafuu kidogo, lakini na huku upande wa chini kampani ya KCC na hizi zingine zinafinyilia wakulima kidogo. Waigũrũ arĩtio thutha wa icera rĩa President William Ruto kaunti-inĩ ya Kirinyaga, akiuga mũingĩ ũrĩ na mwĩhoko na ũtongoria wake. Haya mambo mawili tunayashughulikia kwa sababu ni hati yetu kwenu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gitau Wainaina wa Kĩarie. Ukarabati wa barabara. Aikari a itũra rĩa Karibaribi Ngoigua mwena wa Thika nĩ maiyũkĩtie tabarĩra igĩrĩ cia thirikari nene, hamwe nacio arĩ nĩ waki wa thukuru wa kothi cia moko o hamwe na waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Hĩndĩ ya gĩikaro na mũingĩ itũra-inĩ rĩrĩ, mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a augĩte thukuru ũyũ ũgwakwo thĩinĩ wa mũgũnda wa Beni ũrĩa ũkoretwo ũkĩmererio mata nĩ tũrĩa nĩme. Tabarĩra cia waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ na thukuru wa kothi cia moko nĩcio igũkorwo igĩakwo itũra-inĩ rĩa Karibaribi mwena wa Ngoigua Thika, igĩkinyanĩrio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Hĩndĩ ya gĩikaro na mũingĩ, aikari nĩ maiyũkĩtie waki wa tabarĩra ici iria magwetete ta kĩguni kĩnene harĩ kũhingũra wonjoria mwena ũyũ, o hamwe na gũteithĩrĩria arutwo arĩa marĩkia mathomo kwĩgĩra na mĩeke ya mawĩra. Metĩkanĩria nani atĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩakĩrwo housing, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩakĩrwo cukuru ũyũ nĩgetha ciana citũ ciothe cithiaga university. Reke okorwo nĩ ũhoro wa gũcinĩrĩra kana wa gwaka wa mĩako kana ũhoro wa gũtuĩka makanika kana ũhoro wa gwaka ngari, reke ona ithuĩ gũkũ gwitũ Thika Karibaribi tũkorwo nayo. Aikari aya maugĩte waki wa nyũmba cia raithi oho nĩ ũgũteithia kũgitĩra mũgũnda wa Beni harĩa tabarĩra ici irakinyanĩrio ndũkaiywo, kuona ũkoretwo ũkĩmererio mata nĩ tũrĩa nĩme. Nĩ tũkenete na tũkũmũ support mũmbunge witũ Honorable Alice na timu yake in that venture ya low cost housing. Nĩ tondũ nĩ tũrona nĩ kũrehe maendeleo, nĩ gũtũma kũgĩe na mawĩra, anake aitũ magĩe na wĩra, na nginya ona itũra rĩkũre. Tũraigua kũndũ na kũndũ, tũkaigua mĩradi teo, na nĩ twakena mũno nĩ tondũ nĩ yoka hakuhĩ na ithuĩ. Nyũmba ta icio igĩakwo no kĩendeka gũkorwo andũ mena skills ta icio cia technical skills,
niguo ukuri wa itoro thi na mbere. Mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a augĩte mũgũnda ũyũ nĩ ũkũgathĩkwo ngathĩti-inĩ ya thirikari, akĩhinyĩrĩria waki wa nyũmba icio cia raithi ũkambĩrĩria kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũkĩte, nyũmba iria gwetete ta bungũro ya ũthii wa na mbere itũra-inĩ rĩrĩ. Twĩkĩtĩkanĩria na kuma mũthenya wa rũciũ andũ a housing nĩ magakorwo makĩingĩra, na ndĩrakoretwo ndeka due diligence yakwa ngamenya mũgũnda ũcio warĩ wa kĩndũ gĩtagwo wa Feni Technical, na cukuru ciothe cia technical cikorwo under the national government. That's why I came here today. Ndiko need permission ya mũndũ gũkorwo project icio cigithie na mbere. Nyũmba ta icio nĩ igũkorwo igĩakwo matũra-inĩ ma Heshima na Bustani o gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Thika, tabarĩra iria itanyĩtwo gũtura mĩeke kĩhĩri ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Agĩtetera thirikari ya Kenya Kwanza, Alice augĩte mũtongoria wa bũrũri William Ruto ndarakoma mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria ciĩranĩro ciake kũrĩ Akenya, akĩhoya mũng'ethanĩro kũhe thirikari kamweke ĩtungate mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Karibaribi, gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Atwarithia a boda kuma mwena wa Mombatha nĩ maheanĩte mũkana wa gũcokeria mũthondeki wa nduthi iria irahũthĩra thitima na iria ciĩrĩgĩte kũrugũrio mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku nĩ mũtongoria wa bũrũri President William Ruto, angĩkorwo matikũrũmbũiya mateta mao makiuga nĩ mongereire thogora wa betri cia nduthi ici na ciringi 75 mũgarũ na ũrĩa maiguanĩire. Oho ne nduthi ici no mokĩrĩire kambuni ya wendia wa nduthi ici makiuga nĩ ongereire spare parts ciacio na gĩkĩro kĩnene, na ũyũ tiguo warĩ ũiguano wao hĩndĩ ya kũrugũrio kwa nduthi icio. Nĩ matetete makiuga betri ici cia nduthi itiraikara kwa ihinda iraya na koguo matingĩhota gũthiĩ thabarĩ ndaya. Cha ukweli na spare parts ziko juu. Sasa tukilinganisha na zile zetu za mafuta zenye tulikuwa tutumia awali, unapata kwamba hafadhali kule. Kweli hapa tumeng'ang'ana kuvuka ng'ambo ya pili, lakini mambo imekuwa ni tofauti. Ajenda yetu ni moja peke yake. Ni kwamba yale mazungumzo ambayo mkataba ambayo iliwekwa ya shilingi 215 katika ile swapping station ibakie pale pale. Na tuambie kwamba kwa nini hii pesa imepanda na battery bado iko pale pale. Isitoshe wametulimitia time vile wao wanafutaka. Speed wametuwekea chini ya 65. Battery wanafunga saa 4. Kuna watu ndakana tuwahudumie saa 5, saa 6 hatuwezi fanya kazi. Imefika wakati tunawaambia tupatieni bike za kwetu. Nyinyi chukueni bike za kwenu kwa sababu zinatushinda. Pikipiki umedanganywa inaenda 70 kilometers. Pikipiki haiendi 70 kilometers. Pikipiki ukitoka Nyali kuja town umekuja na abiria wa shilingi 100. Ukirudi kule hivyo imebaki betri moja. Ukitoka huko upati customer, ukifika kule tena unarudi huko hivi betri zimeisha, itakuja ni 140. Ukishamaliza hivyo nitakana enda swap. Ukishafika pale kwa swapping bei iko juu. Mawakiri a ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mũngĩ Kĩmaina Njenga nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa kũgeria gũthararia kĩhoto kĩa Maina Njenga. Matongoretio nĩ Ndegwa Njirũ. Mawakiri aya marauga maabitha a borithi marahũthĩka nĩ thirikari gũthagathagia mawakiri arĩa maraugamĩrĩire Maina na ekwĩrwo angĩ 11 mateta-inĩ kana mateta maya mokĩte thutha wa gĩthagathago kwĩyumĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ barabara-inĩ ĩrĩa ĩingĩrĩte kũrĩa mũingĩ igoti-inĩ rĩu. Kesi peke yake. Afanye kesi peke yake kwa sababu sasa we are so disappointed, Your Honor, and we have instructions from our clients that we should seek for the adjournment of this matter until such a time when their relatives will be allowed to come and access and participate in the proceedings. Number 2, Your Honor, the defense is ready, able, and willing to stage a protest against the proceedings of today's matter until the gates are open or we get an explanation from the administrator or this court as to why access to justice is being barred and prevented and inhibited by police officers. Yesterday, Your Honor, you bear me witness that this court was full, the gallery was full,
Everywhere was full, and we proceeded in a very peaceful way. There was no fracas, there was no violation of any law, there was peace and order. What has now changed? It said that the state does not want the people to come and listen to embarrassing evidence that they have. Because this is the works of the state. The court is being sucked into the circus. The court is not part and parcel of this. But the court must stand and protect access to justice. When the Constitution speaks about access to justice is not just about access by the accused persons, but even the members of the public, because that is a constitutional decree, and a police officer in today's Kenya we will not allow police officers to abrogate the Constitution and amend the Constitution as and when they so wish. This is a court of law. This court is independent and impartial. No amount of threats and coercion will change that the fact that this court is independent and impartial, and Article 160 of the Constitution, and we want that value to be protected. And we want all our members and the stakeholders to be protected. Na riboti yo kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru niyo yatukinyithiria muthia wa Mohoro Gitau miaraho ya umuthi, na tugakiuga ni ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ kuma riria twambiriirie ndurumeni matura-ini, na nginya riu twagitiriha na othe aria manyitanĩire andĩki aitũ a mohoro kuma ituri citiganĩte. Tugakiuga ni ngatho ona aria maragicugurikira uhoro wa mitambo. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri, tuma na Wangui wa Mwangi ari muthathauri na njira ya ciĩko. Tida na ugie na miaraho miega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.